haria hothe ugikorwo gitwirorera hwaine wa umuthe tũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtwĩhoka na kũnyitanĩra na ithuĩ nĩguo tũtariria ũrĩa bũrũri watinda mani mohoro ma inoro thaa ithatũ ũmũthĩ kũrĩ tarĩki 7 mweri wa kenda mwaka wa 2023 nĩ njĩtagwo Kate Muthoni nĩ mũthenya ũrĩa tũgũkorwo tũgĩgũtarĩria kiugo kirari na kiriga muno gya carbon credit niki muthenya uria ningi wi wa aramithi tukoragwo na ngano cia nduthi Julius Karithi wa munene ni aratumenyithia itemi ria atwarithia a nduthi thiini wa kuramata maria maturigicĩirie na gutigirira gutiri na uthukangia wa riera na mangĩ maingĩ maria turi namo mumemerekia witu na njira ya ciĩko etagwo Njoki wa Cege ni nani njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina na mbere ya twambĩrĩirie mohoro maitũ twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie mamwe ma marĩa tũkũharĩirie inoro thaa ithatũ andũ 12 gũkua thutha wa matatũ kũgũthana na turera itũra-inĩ rĩa Ikanga kaunti-inĩ ya Taita Taveta nĩ turagũthathaũrĩra thũgũrĩ ya carbon credits ndereti-inĩ ya ũcenjia wa rĩera arĩmi amwe a kahũa kuma Mathioya marenda thirikari ĩthũrime ũtonga wa arũgamĩrĩri a thothaitĩ akũrũ a wadi ya Dedan Kimathi Nyeri matinda riũa-inĩ matanandĩkithio mũtaratara-inĩ wa Inua Jamii Rege twakunyita ũgeni mohoro-inĩ maitũ tũkĩambĩrĩria na tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria na riboti ya kĩeha kũrĩa andũ 12 nĩ makuire na angĩ 3 matigwo na nguraro kumana na mũtino ũrĩa ũhanĩkire itũra-inĩ rĩa Ikanga Taita Taveta barabara-inĩ nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Mombatha. Mũtino ũcio ũhanĩkire thaa 10 cia hwaĩ-inĩ rĩrĩa matatũ ya athii 14 ĩgũthanire kĩongo gwa kĩongo na turera arĩa magurarire matwarirwo thibitarĩ-inĩ ya Moi taũni-inĩ ya Voi kũrĩa marathiĩ na mbere kũrigitwo. Maafitha a ũgitĩri kaunti-inĩ ya Taita Taveta arĩa mambĩkĩte ũthuthuria wa kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mũtino ũcio morĩtie matereba gũkorwo na ũmenyereri na mathingate mawatho ma barabara. Iko vipi? 1 2 msiba na tugithie na mbere thikũ ithatũ cia kĩgomano gĩa kwarĩrĩria marĩa maturigicĩirie na kũng'ethanĩra na ũcenjia wa rĩera ciugo iria cirahũthĩrirwo na njĩra nene nĩ ciratukania andũ aingĩ na nĩ thũgũrĩ ya carbon credits. No carbon credits nĩ ndũ thũgũrĩ yayo ĩtabanagia atĩa na ĩngĩteithĩrĩria atĩa kũgitĩra marĩa maturigicĩirie na kũng'ethanĩra na ũcenjia wa rĩera. Waweru wa Nyambura arĩ na macokio ma ciũria ici. Thũgũrĩ ya carbon credit nĩ marĩhi marĩa kambuni iria cicũngagĩrĩria ũthũkangia wa rĩera cietĩkĩrire kũrĩhaga nĩguo mĩhang'o yacio ĩtĩkĩrio thiĩ na mbere angĩkorwo citingĩhota gũcenjia ũrĩa cithondekaga indo ciacio na njĩra ĩkũnyihia gasi ya carbon dioxide, imwe ya gasi iria cinyitithanagio na ũthũkangia wa rĩera na kuongerereka kwa ũrugarĩ. Na kuna wenzetu pale kutoka Lewa Conservancy na nitawaomba siku moja kati yetu na kaunti ya Embu tukae chini tuweze kusoma kutoka kwao. Saizi wale wenzetu wanagawanyia wananchi pesa zinaitwa pesa za carbon, grass carbon. Kũringana na wĩiguithanio wa thũgũrĩ ĩno ũrĩa wekĩranĩirwo kĩrore rita rĩa mbere mwaka-inĩ wa 1997 no gĩcoka gĩkindĩrwo mwaka-inĩ wa 2015, kambuni ici ciathũkia marĩa maturigicĩirie ciagĩrĩire kũrĩha mabũrũri marĩa makoretwo na tabarĩra ta cia ũhandi wa mĩtĩ na kũramata mĩtitũ tondũ ataaramu a rĩera nĩ mahĩtũkĩtie atĩ ũthũkangia ũngĩhanĩka mwena ũmwe wa thĩ ũtheria no ũtabanĩrio mwena ũngĩ. We have the carbon sinks that serves the world, cleans our environment, acts as sequestration of carbon that is produced by others. But we get nothing for it. It's not anywhere in our balance sheet.
Kambuni ici no ciagĩrĩire kũhũra njeki ũhĩmbĩria wa ũthondeki wa hinya wa thitima na ũtonga wa kĩmerera, ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa ngari cia thitima mabũrũri-inĩ marĩa ũthũkangia ũyũ ũtatabanagio na gĩkĩro kĩnene. Kambuni no ĩrĩhĩre marũa maingĩ ma gwĩtĩkĩrio ĩthũkie rĩera, no irũa rĩmwe rĩtĩkĩrĩtie ũrekereria wa tani ĩmwe ya gasi ya carbon dioxide na thogora wa gatagatĩ ga ciringi 5,840 na ciringi 11,680. Mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũyũ, Kenya nĩ yatabanirie thũgũrĩ ĩrĩa nene mũno ya kwendia marũa ma gwĩtĩkĩria kambuni 16 cia kuma bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia nĩguo cirekererie tani mirioni 2.2 cia gasi ya carbon dioxide. Kambuni ĩngĩrekereria gasi ĩrĩ thĩ gũkĩra ithabu rĩa marũa marĩa ĩhetwo, no yenderie kambuni ĩngĩ, no yakĩria ithabu rĩayo ĩkongerera mbeca. Mũthingi wa mũbango ũyũ nĩ gũkorwo atĩ andũ aingĩ morĩire tabarĩra cia ũcenjia wa rĩera tondũ gũtirĩ kĩndũ monaga. Kũrĩ handũ arĩa maratonyerera tabarĩra-inĩ ici kũroretwo ta njĩra ĩmwe ya kũgucĩrĩria andũ aingĩ. Thĩna wa mabũrũri ma Afrika na thũgũrĩ ĩno nĩ atĩ makoretwo magĩtigwo nja ndereti-inĩ cia kũgathĩka thogora wa carbon credits thengia gũkorwo magĩthing'ĩrĩrio mateithĩrĩrie thĩ kweheria gasi iria ciracũngĩrĩria gũkorwo na ũrugarĩ mũkĩru. President William Ruto arenda gĩtarũ kĩa Afrika gĩkorwo na uge mũnenanene wa kũgathĩka thogora wa thũgũrĩ ĩno. They have the potential to absorb millions of tons of CO2 annually, which should translate into billions of dollars if we were living in a fair world, improve livelihoods and millions of opportunities across this continent. No thũgũrĩ ĩno ĩhũirwo nĩ mwĩkũanĩro mũnene. Thengia mabũrũri ma Afrika kuga matirarĩhwo ũrĩa kwagĩrĩire kũramata mĩtitũ na kũhĩmbĩria tabarĩra ingĩ cia ũtheria wa rĩera, ahũranĩri a ihoto cia marĩa matũrigicĩirie maroiga atĩ nĩ gwĩthirima mũtino gwĩtĩkĩria andũ amwe mathũkie marĩa matũrigicĩirie atĩ tondũ no mahote kũrĩha. Igũrũ rĩa ũguo, ciũria cia kana mbeca iria cirĩonekanaga thũgũrĩ-inĩ ĩno nĩ cirĩthiaga kũramata mĩtitũ na tabarĩra ingĩ cia gũcokia riri wa marĩa matũrigicĩirie citirĩ cirona macokio. President William Ruto nĩ arĩkĩtie gwĩkĩra kĩrore watho wa marĩa matũrigicĩirie wa mwaka wa 2023 ũrĩa wendekithĩtie njĩra cia kũramata thũgũrĩ ĩno na njĩra ya gũthondeka rũhonge rũrĩa rũrĩheanaga marũa na kũnina ndũgamano o ciothe cingĩyumĩria gatagatĩ ka arĩa marenda kũnyitanĩra na Kenya gũtheria marĩa matũrigicĩirie kũhĩtũkĩra thũgũrĩ ya carbon credits. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thege Waweru nĩ riboti ona rĩu tũkiuma nja wa bũrũri wa Kenya. President William Ruto arĩ icera-inĩ rĩa kĩwĩra bũrũri-inĩ wa Tanzania kũrĩa athiĩte kũnyita itemi kĩgomano-inĩ kĩa mabũrũri ma Afrika kĩgiĩ mĩtaratara ya irio. Kĩgomano gĩkĩ kĩa mwaka ũyũ kĩrongoreirie ũrĩa mabũrũri ma Afrika mangĩhota kũgathĩka mĩtaratara mĩrũmu ya gũkorwo na irio njiganu. Kĩgomano gĩkĩ gĩtabanĩirio nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Mwalimu Nyerere mũciĩ-inĩ wa Dar es Salaam na kĩrehete hamwe anyiti itemi honge-inĩ ngũrani ta ũrĩmi, atongoria a thirikari, athondeki a mĩtaratara, ikundi kĩũmbe, ataaramu a science na arĩmi o hamwe na andũ ethĩ. Tukĩhũndũka gũkũ bũrũri-inĩ tũmũrĩke ciĩgiĩ ũrĩmi wa kahũa Murang'a. Ndũgamano thothaitĩ-inĩ ya kahũa ya Kamacharia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya gatagatĩ ka ũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ ĩno na gĩkundi kĩa arĩmi nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa ũrũgamĩrĩri mũru ithĩ-inĩ nyingĩ ũthingithĩtie ũrĩmi ũyũ. Na toria Victor Kinuthia aratarĩria ona thirikari gĩtabanagia mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa kahũa, arĩmi marenda atongoria arĩa mahagũranĩtie thothaitĩ ciao matacokirio makinya ma watho na ũtongoria ũrĩa mahũthagĩra ũthũrimwo.
Kwa ihinda iraya arimi makoretwo magikaya ni marihi moru ma kahua kao, no aingi makoretwo makiorota urugamiriri moru wa ithei ciao hamwe na thothaitĩ iria marauga citongoragio na nduma. Na mwena wa Mathioya arimi macagũrĩte kũmunya kĩrĩa gĩtirĩrĩire mĩtũrĩre yao kwa ihinda iraya, mona ta gũtarĩ na mwĩhoko wa maũndũ kwagĩra. Tutire majani, tutire kĩndũ kĩngĩ, no rĩrĩa kahua gaitũ twaigua atĩ gatiratũrehere income nĩ tũiguaga ruo rũingĩ mũno. Ndĩramunya gothe itina 300 na nĩ nyambĩrĩirie. Arimi arĩa maramunya kahua kao nĩ arĩa makoretwo na ndũgamano na atongoria ao rĩrĩa ciũria ciao ciaga macokio, ũndũ ũrĩa wanatũma magirio kwendia kahua kao, thengia yao gũkorwo nĩ amwe a arimi arĩa me kahua kaingĩ no makĩhonokio nĩ igoti. Rĩrĩa ciira wakinyire High Court haha Nyeri tondũ no ahaurirwo transfer kuma Nairobi nĩ twamahotire. Mamwe ma mendekithia merũ ma ũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ marenda bodi cia thothaitĩ cia kahũa cikaruta gĩcunjĩ kĩa 2.5 harĩ igana kĩa mbeca iria ithei ciathondeka gũkinyanĩria mĩhang'o ya ũrũgamĩrĩri ta ũrĩa marĩhi ma ũrũgamĩrĩri wa ithei cia macani ũkoragwo. Kahinda-inĩ gaka ithei imwe kaunti-inĩ ya Murang'a cikoretwo cigĩtinia makĩria ma gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana, ũndũ ũrĩa ũkunderagia baita ya mũrĩmi. Twauma hau rĩ maciarengia 20%, 10% rĩngĩ marengia na 20%. Mendekithia mangĩ nĩ mũmemba wa bodi ya ũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ gũtungataga itĩna rĩa mĩaka 3 agacoka gĩthurano-inĩ na angĩthurwo rita rĩngĩ rĩmwe. Ũguo nĩ kuga atĩ mũndũ ndangĩikarĩra bodi ya thothaitĩ ya kahũa makĩria ma mĩaka 6 watho mwerũ wahĩtũka. Wa gatatũ nĩ atĩ mũmemba wa bodi ndagĩrĩirwo gũkorwo arĩ na ũkũrũ wa makĩria ma mĩaka 70. Ona thirikari ĩkĩrehaga mogarũrũku maya mothe ndĩagĩrĩire kũrũgamĩra hau, amu yagĩrĩire kũingĩra thothaitĩ-inĩ ici iria arĩmi maugĩte nĩkuo mbeca ciao ciungumanagio na gũtiga mũrĩmi akĩamũkĩra marĩhi ma igoto ona thengia wa mĩnoga mĩingĩ magĩtungata kahũa. Niĩ nĩ makĩte na tondũ Gachagua nĩ ararĩrĩria kahũa mũmwe erwo nĩ mũndũ mũũgĩ na nĩ ndari ũguo atĩ oke kamacaria acirĩrĩre kahũa tondũ ithuĩ atimia a ciringi 2 na thumuni nĩ twagĩte gĩa gũthomithia ciana. Koguo we need nĩ tũkũbatara gũteithio nĩ thirikari itũ ĩrĩa twendete mũno, twathurire na wendo mũingĩ mũno. Nĩ kũrĩa igũrũ ĩmenye nĩ twenda Gachagua thĩinĩ wa kamacaria maũndũ maya tũmarĩtie kuma 2019 up to date, na nĩ tũrenda deputy president amenye maũndũ maya noke kamacaria mĩthondeke tondũ kũrĩa honge-inĩ ciothe tũgeretie gũthiĩ tũtirĩ tũrona ũtheri. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia. Thegio Victor Kĩnũthia nĩ riboti ĩyo, na rĩu tũgĩthiĩ na mbere. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ũthondeki wa njohi ya East African Breweries Limited nĩyo EABL nĩ ateteire wendia wa shares makĩria cia kambuni ĩyo kũrĩ kambuni ya kĩmabũrũri ya ũthondeki wa njohi ya Diegeo. Akĩaria mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ wonjoria ĩrĩa irathuthuria mĩgendere ya kambuni ĩno, mũrũgamĩrĩri mũnene Jane Karuku augĩte gũtirĩ na itanya rĩa kwendia kambuni ya EABL, ĩndĩ nĩyo ĩragucĩrĩria aigithia makĩria kumana na ũgacĩru wonjoria-inĩ. Mwangi wa Maina nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. But even before we go to that, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ũthondeki wa njohi ya East African Breweries kana EABL Jane Karuku hamwe na maabitha angĩ kambuni-inĩ ĩyo maumageni ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ wonjoria ĩrĩa irathuthuria mateta ma Mũkenya Rono Nicholas kuma kaunti-inĩ ya Bomet megiĩ wendia wa shares makĩria kũrĩ kambuni ya ũthondeki wa njohi ya Diageo kuma Ngeretha agĩkwo ungumania na wendia wa shares kĩa hinya. Jane Karuku erĩte kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩratongorio nĩ seneta wa Kajiado Lenku Oleseki gũtirĩ watho wagararirwo ta ũrĩa rũhonge rũrĩa rũramataga wendia wa shares bũrũri-inĩ rwĩkĩrĩte mũkonde. Karuku augĩte EABL nĩyo ĩragucĩrĩria aigithia makĩria kũhetũkĩra wonjoria mũkindĩrĩku. What is this strategic interest then that they had to make sure that they wanted to get 65, a very serious controlling stake? So I think I put it to you that the investment is a signature and a signal that this is such a gem of a business and I want to stay in. You can imagine what went on in the Diageo board. Gũkinyĩria mwaka wa 2020 kambuni ya Diageo yarĩ na shares milioni 395 cia EABL kũrũgamĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana gĩa shares ciothe cia kambuni ĩno.
Kambuni ya Diageo yanyitirire shares ici ciothe kuhetukira kambuni ithatu. Ruhonge rwa Diageo guku bururi-ini rwari na shares milioni 338. Guinness Overseas Limited yari na shares milioni 20, na ruo ruhonge rwa Diageo bururi-ini wa Netherlands rwari na shares milioni 36. Kambuni ya Diageo yaturanire shares cia kambuni ya Guinness Overseas Limited na kambuni ya Diageo bururi-ini wa Netherlands, na igituranirwo na Diageo Kenya Limited iria riu thutha ucio iracokire kuongerera shares milioni 118, na riu kambuni ino ya kimabũrũri ya Diageo iri na shares makiria ma nuthu bilioni kurugamirira gicunji kia 65 cia shares ciothe cia EABL. Karuku augite kambuni ino ya Diageo ndiri na itanya ria kwendia shares cia EABL kuri kambuni ingi kana kuri aigithia othe. We want to reflect back to you so that we are able to understand and get that assurance that you're not trying to go away. I can confirm from what information we have now, we have no such information that they are going to sell. Oho Jane Karuku ni ateteire ikinya ria kwendia utongo utiganite wa kambuni ya KBL, akiugotire ikinya ona rimwe kambuni ya EABL yagararite. In 2016 it sold its Ruaraka headquarters to Tembo Sacco, and all these monies are taken to Diageo. That's how you pronounce it. So can we say that EABL is good? EABL is on the verge of just disappearing to this, because if they're owning our assets, your assets as ABL, or what is the motive of these sales? And in any going concern or in any business, you have to keep reviewing within your business what asset is working for you, just like we do in persons. I can decide my plot in Kayole is not working for me, I need to have the other one in Ruaraka. So those are decisions that businesses make. From a social CSR perspective, if we have not stopped giving back to society, what are we not doing in any sport? We are still in rugby, we are in soccer, we are in so many things. Hamwe na macio, Jane Karuku ni ateaneirie muhuhu ati kambuni ya EABL ndikoretwo ikiriha magoti uria kwagiriire na gutitirithia kambuni ino ikoretwo muharine wa mbere na ni imwe ya kambuni iria irariha magoti na gikiro kinene guku bururi-ini. We have 5 KRA officers who are allocated to us who work from our plant. So all those are false accusations. Jane Karuku atetirithitie gutire na itanya ria kwendia kambuni ino kuri kambuni ingi cia kimabũrũri na indo iria irahuthika guthondeka njohi gicunji kia 80% irauma guku bũrũri-ini. Ngiribotera Inooro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Muthenya wa gatandatu wa mihango ya wandikithia mweru wa akuru andu aria mari na mawathe na ciana cia ndigwa rungu rwa tabarĩra ya thirikari ya Inua Jamii. Mihango ino ndinathie na mbere wodi-ini ya Dedan Kimathi gicigo-ini kia ubunge gia Teto kaunti-ini ya Nyeri. Aria makwiyumiritie na matanya ma kwandikithio matinda kiharo-ini meterire ofitha a thirikari aria matane kinyia. Martin Munene eno horo uyu makiria. Mwigi uyo wekinyitie wabici-ini ya cibũ itura-ini ria Ihururu gicigo-ini kia ubunge gia Teto kaunti-ini ya Nyeri, kuria mekinyitie kwiyandikithia maingirio mutaratara-ini wa Inua Jamii thutha wao kwamũkĩra ndũmĩrĩri ya kumera mekinyie wabici-ini ici. Nie thinacara ni ngũkĩte joya ati nguka joe namba kwambĩrĩrio njoke mawĩra-inĩ ma ng'ombe na maria mangi. No thutha wa kuroka tene kuma matura mao niguo mandikithio gutire mihango ya wandikithia ithiĩte na mbere. Ngũkĩte nigetha tuteithio na mbeca ici cia akũrũ, ona nigetha mundu agagĩteithĩka ona ari mũrwaru, na tutire turona wa gũtũteithia kinya thaa ici ni thaa thita na tutire turona mundu ukite. MCA wa guku atarĩirie ati maabitha acio ni mamwĩrĩte ati matire na uhoti wa gukinya itura-ini riu kuruta wĩra ucio. Personally ndamoria niki matakinyite, maugire ati matire na facilitation, matire na ngari, na ria maugire uguo ndatuma ngari na maheo ngari ni CDF, maheo ngari ni DCC, no marega guka na mauga mari na wĩra ũngĩ wa ofici.
akũrũ aya magĩtetia thirikari na mũno maabitha aya awandĩkithia makiuga nĩ maramatũngia ruo na kũmaherithia. Kaũndũ tũrĩ kĩtũrerwo kaũndũ. Thirikari ĩheanĩte thikũ 15 cia kwandĩkithia Akenya na aya marona atĩ megũtigwo nja ya mũbango ũyũ wa thirikari ũrĩa aingĩ maugĩte ũkoretwo ũrĩ ũteithio mũnene. No njũrie PS ũrĩa konainie na maũndũ maya amenye andũ aitũ arĩa akũrũ aya mena disability na arĩa orphaned gũkũ ihũrũrũ na Muhoyas matina register. Handũ-inĩ ha Inoro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Martin Munene. Thengio munene ni riboti ona ihinda rĩ mwĩroreri ngũhoya ndagĩka ciaku nini tu twambe tũhũmũke. Hau twakinyia twatiriha tu o ikereka rĩa mbere rĩa marĩa tũrĩ namo nĩ tũracokereria na mangĩ maingĩ. Na tũgĩcokereria Minister Kindiki kuga mũhatĩkano ũheani-inĩ wa passport nĩ ũgũthira ihinda-inĩ rĩa thikũ 10 ciũkĩte. Wekelea na shabiki kaende. Ile siku ulipigiwa ukaambiwa $500,000 ndio hiyo John. Ulisikia aje? Nilistuka. Nilistuka sana. Mimi shabiki na nadeku place tena. Kutoka Kikuyu Sub County. Kazi yangu nafanya kazi ya agent. Sasa wakati nilipigiwa simu, sikuamini. Mtu wa kwanza ulipigia nani baada ya kupigia bibi yangu nikamwambia ni mimi ni mshindi. Kesho ujitayarishe tunaenda Nairobi. Nilikuwa nataka kufunga kuku. Na hiyo sasa ndoto yangu naona kama imetimia. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, iende kila wiki. Mimi nadai wote twenda hivi. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for persons under the age of 18. Authorized by BCLB. License number 416. Sasa kwa tau moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe tau moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni tao tu. Top Care Loans Kenya. Muriega, ni Peter Gichuki, chairman Top Care Loans. Ene oe gotire mbeca nini. Fata no uria ungicibangira ukago ku Top Care na kiwe nakio twambanirie nawe thabari ya kwigotera mugunda ririkana undu uria tukorwo twikiriire muno goku Top Care ni gukuhe title deed na ihenya muno migunda itu yothe tukuirigiire wega tugagwikirira ngi perimeter fence na ikingi cia koroga niguo gutigirira kwina ugiteri wa kuigana na cio barabara cia theinie tugagutemera wega twina mugunda juja wa 595,000 na Joscan 495,000 tucerera Ruiru Town Greek Towers kana tuhurire thimu o riu 0708 000 ikana Top Care tweranire ati ni muci waku mwehokeku wa uigithia. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigiire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Thegia wainegene na muginyano wa andu na ngari Nairobi uria aria maikara gatagati ka muci uyu munene amu guku ni kuo ngoro na meciria mao makoragwo na kuria metaga mucii mutule wa tauni ni wenda mundu na hakili muno tondu no nginya meciria na umenyerere nyumba kuona tauni ni thina uria munene muno na haria wona no utigiirwo ni mundu aria maikaraga guku
maugite no gutuika inegene ritiniaraga utuko na muthenya makoragwo na ugitiri wa kuigana na makahuthirio murigo wa thabari ya kuria mathiaga na marutagira wira nie tondo ndinaima tene ri nyuire cai gwakwa koguo ni ndasave ciringi iria 50 wakinya utuko gutikoragwo na andu aingi koguo it's very quiet akugutiria andu aingi no muthenya kwinegene ndugera ukona ihinda ria kuria kuhora urigithaniti na kuruta gicagi uguo itanira na masi wadie wa muriithi Jumamothi tareki 9 mweri uyu mohoro-ini mainoro hwaini na inoro thaa 3 riboti-ini ya mwanya ya Gwitũ Matawa. Bingwa inafanya ile kitu venye inafaa. You are my champion, but this Bingwa is the real deal. Mommy, I need some more. I want to be strong like daddy. Bingwa ni tamu tamu. Bingwa ni tamu. Bingwa Premium Maize Meal ni mutu uthondeketwo na gikiro kia iguru na ufashiriri munene ni athondeki njorua a mutu wa ngima na shafashi. Bingwa Premium Maize Meal, unga mtamu wa mabingwa kutoka Grain and Millers Limited. Dark Balance, the Mayira deal, Moto Methaine, Tagagoto, Kangunto Road, Victory Gardens Phase 3, 380,000, Baraka Gardens Phase 1, 585,000, Nakwo Makutano, Prime Gardens Phase 3, 350,000, My Mahio, Longonot View, 485,000, Deposit Yabegodedone, 100,000, Title Deed, Electric Phase, Maina Dhitima, Zipon, Oka, Wafish Ito, CNM Center, First Floor, Roiro Kehuguro, Vimone, 0740-888-111. Doug Balance, we promise, we deliver. Nore ne mbodi aterere ne nyuna irungi nyare ukuhoyo muthi na rucio turire wa mundu uri na wathe ungitikira ni muturire muhuthu muno na njuge mundu wothe wina wathe kuhona kwa mbere ni ngoro ya kwicire ni ndona action ndidamwana gicicio-ini kethie naku kana riria nyone hitha. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Nitwacokereria thengio muno ni guthie na mbere na guikarania na ithui. Na rĩtagĩri na mbere na mohoro maitũ. Minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki augĩte ihinda-inĩ rĩa thikũ 10 ciũkĩte gũtigũkorwo na mũhatĩkano wa andũ magĩetha motungata ma passport wabici-inĩ ya Nyayo. Kindiki augĩte wona marĩkania na motungata ma passport rĩu mekũingĩrĩra gũteithia arĩa maretha marũa ma good conduct. Gathoni wa Njehia nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Orege Minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki ekinyĩtie wabici-inĩ cia Nyayo kuria kuheanagĩrwo motungata matiganĩte ma thirikari hamwe na marũa ma passport. Ni ũndũ ũtuĩkĩte mũtugo kũrĩ we kumana na makaya ma Kenya ma gũcerithĩrio marũa ma bata marĩa makoretwo magĩbatara mamwe arĩ na njĩra ya hinahi. We discovered that in between the last time I was here and now we've had new challenges and we've seen how to address those challenges so that we make sure that even the new applications that are coming in are also processed in such a way that they don't create another backlog after we have cleared with the current backlog. Arĩ gũkũ arathiĩ na mbere kuoya mawoni ma mũingĩ na rĩu eranĩire raini ndaihu iria ikoragwo wabici-inĩ ici nĩ igũthira. 10 days from now there will be no single backlog matter on passports. We will deliver as promised. In between, a lot of things to be done. Na tondu nĩ marũa maingĩ a Kenya makoretwo makihinyĩrĩrĩka gũkinyĩra kuma kũrĩ thirikari wona marĩkia na passport Kindiki augĩte matikũhurũka. We have
a different matter which I don't want to introduce now, and that is the issue of the certificates of good conduct and police clearances, which is also getting catastrophic. In the same manner, once we are aligned here, we have also started engaging the DCI to ensure that also that system is brought back to order. Wafata kuringana na Kindiki ni gucenjia mitugo na mirutire ya wira wabici-ini ici niguo akenya magatungatwo na gitio kiria kiagiriire. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Gathoni wa Njihia. Itemine ria kunyihia mahuthiro ma shiringi bilioni 100 cia kugura maguta ma kuruga kuma nja wa bururi, thirikari ni kuhura njeki urimi wa mimera iria ithondekaga maguta. Ndomereri ino irutetwo ni munini wa President Rigathi Gachagua akihingura monanio ma urimi gicigo-ini kia Nyali county-ini ya Mombasa, akiuga itanya ria thirikari ni kwambatiria muigana wa maguta maria mathondekagirwo guku bururi-ini kuma rita milioni 108 nginyagia rita milioni 240. Wangari Maria wa muigana niwe wina ripoti ino. Akihingura monanio ma urimi kaunti-ini ya Mombasa, munini wa President Rigathi Gachagua eranire kwihotora gwa thirikari ya Kenya Kwanza kugacirithia urimi bururi-ini na gutigirira faita ya murimi ni yongerereka. Gachagua augite thirikari ndiracoka na thutha hari kuhuthia garama ya kugura indo nja wa bururi na kwetukira ururumuri wa iganda iratanya kuongererithia indo iria ithondekagirwo guku bururi-ini. Through the bottom-up economic transformation agenda is strategically focused to increase incomes for farmers through increased production, value addition and agro-processing. Augite thogora wa iguru wa maguta ma kuruga no wa ihinda kuona thirikari ni irahura njeki urimi wa mimera iria gathimagwo maguta niguo kwambatiria muigana wa maguta maria maumaga guku bururi-ini. This will be achieved by investing in cultivation of oil crops that include palm oil, sunflower, canola and soybeans. Already, procurement of sunflower and soybean seed is ongoing, targeting distribution during the October to November 2023 short range. Gachagua ni agathiririo heani wa fataraitha ya thogora wa thi, akiuga tabarira ino ni yonanitie umithio hari kuongererithia bothi wa irio. The government is appealing to farmers to make use of subsidized fertilizer to increase agricultural production and productivity. The government targets timely distribution of fertilizer for short trains, approximately 100,000 metric tons, which will be distributed to farmers. Going forward, the government will continue. Munini wa President ni akidirite ndumiriri ya President Ruto iria ararutiria gitiri hakigomano kigi ucenjia wa riera, akiuga President ni aronanirie ucamba wa gutiika na miario yake ni kionereria kia gitaru kia Afrika kiri no tauku wa ihoto ciakio na atongoria akio matire na guoya gutindika mabũrũri ma Ruraya kuigiririka hari umenyereri wa maria maturigiceirie. Vile rais wetu ameheshimika katika bara la Afrika, viongozi wote katika bara la Afrika wamemtambua Rais William Ruto kama kiongozi ambaye anaweza ongoza Afrika. Kwa hivyo wale wetu hapa wachache walikuwa hamtambui Rais William Ruto kama kiongozi wa Kenya, wanatakiwa wajiulize maswali. Ngiribotera Inoro TV Getu Wangari Maria wa muigana. Thegio Wangari Maria ni riboti yo tugithi na mbere kilomita 20 cia barabara ya Thika guthie Magumu ni ireketie gwikirwo rami riri waki wayo ucokereirie thutha wa miaka 3 kuma riria warugamire. Akiaria ari itura-ini ria Kamwangi thutha wa guthurima uria mihango ya waki wa barabara yo iria ni ya kilomita 67, Minister wa ukui Kipchumba Murkomen ni oritie aikari a matura maria barabara yo igereire matikagie na hahu amu de kurugama rege ta uria ukoretwo wi mutugo miaka mihituku na gucungireria migomo kihiri gatagati ka aikari makienda yako. Jega wa Wambui niwe wina ripoti ino makiria.
Nĩ icera rĩa rita rĩa kerĩ mwaka ũyũ rĩa minista Wokui Kipchumba Murkomen gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo agĩthũrima waki wa barabara ya kuma Thĩka gũthiĩ Magumu ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kuma rĩrĩa arĩ gũkũ mweri wa kana mwaka mũhĩtũku. Thĩinĩ wa kilomita 67 cia barabara ĩno, kilomita 20 nĩ irĩkĩte gwĩkĩrwo rami. Minista Murkomen akiuga rita rĩrĩ ndĩkũrũgama thutha wa waki kwambĩrĩria torĩa kwanahanĩka matukũ ma hau kabere. Huyu contractor nilimwambia yeye afanye barabara ama ajue mambo ni matatu, si namna hiyo, lakini yeye akasema afadhali barabara kuliko kuambiwa mambo mengine, na unaona ameng'ang'ana, amesukuma. Si ni kweli? Si unaona anakuja anakaribia. Sisi tumekubaliana na wizara yetu ya kwamba sisi tutasaidia huyu contractor afikishe hii barabara huko Magumu kwa muda mfupi sana. Rais alifungua barabara ya kutoka Gatukoyo kwenda Matara ya Kairi, na huyo contractor hajamaliza hiyo barabara. Tusukumie ndio ishe. Alafu kuna department moja yako inaitwa Kura hawajaifanya kitu yoyote kutoka dunia ianze hapa urban roads, na najua yeye utaingilia kwa sababu ndio department yako. Nĩ gũkoretwo na mĩgomo kĩhĩri ya aikari makĩenda barabara matũra-inĩ ma Gatũndũ ya rũgongo. Itũra rĩa kwa Mwangi arĩ rĩmwe rĩa matũra marĩa matongoretie hoka nĩ barabara gũthũka. Constituency ambayo hainaga bank na ndio hii, na ile constituency hainaga ofisi ya birth certificate na ndio hii, ile constituency hainaga hata koti na ndio hii, ile constituency hainaga land registry na ndio hii. Si kweli? Lakini kwa sababu tumeongea na rais, ameitikia, saa hii tunakuja kufungua hii barabara na rais wa Jamhuri ya Kenya, alafu tufungue ofisi ya mashamba hapa kwa DC hapa Kamwangi na hiyo. Lakini mambo ya barabara ya hii town hii kubwa, hii barabara kubwa ya Thika Magumu ni kilomita 67. Hiyo ndiyo ya rais. Utasema rais, mimi ni mtu yake tu ya mkono. Lakini hii ya town itaitwa Murkomen, hii ya town hii dogo dogo. Hiyo ni yangu hiyo. Nini chairman wa barabara thĩinĩ wa Kenya, na nĩkĩo tũraruta wĩra twĩ hamwe nĩgetha twake bara cia Kiambu. Andũ a Gatũndũ North, barabara cia Mau onacio nĩ irarĩkio nĩgetha inyitithanie Gatũndũ, inyitithanie Rari na inyitithanie matũra marĩa mangĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui. Thank you Jenga wa Wambui. Na rĩu tũingĩre tabarĩra-inĩ ya kiumia gĩkĩ ya ng'ano cia nduthi. Kĩgomano kĩa ũcenjia wa rĩera kĩrĩa kĩrainĩkĩrĩire Jumatano kĩraigire atwarithia a nduthi gatũrũ-inĩ ka ndereti ya ũcenjia wa rĩera bũrũri wa Kenya ũkĩhũthĩra kandi ya ũkui wa nduthi cia thitima kuonia mabũrũri mangĩ ũrĩa Kenya ĩthagathagĩte gũkinyanĩria matanya ma ũcenjia wa rĩera. Na Toria Julius Kareithi wa Munene aratarĩria tabarĩra-inĩ itũ ya ng'ano cia nduthi. Jeshi ya nduthi rĩu ĩrenda thirikari ĩmahe mũtaratara wa ũrĩa ĩkũhota kũiguithia atwarithia aingĩ torĩa kwahotekeka kũingĩra gatarũ-inĩ gaka kuona itemi rĩao nĩ inene ndereti-inĩ ĩno. Rũhonge rwa ũkui nĩ rwa kerĩ harĩ maũndũ marĩa macangagĩra ũthũkia wa rĩera rĩrĩa rĩtũmaga kwĩona ũrugarĩ mũkĩrũku bũrũri-inĩ, na ndogo ya nduthi cia betũrũ ĩhoceirie maũndũ-inĩ marĩa macũngĩrĩirie kũgĩa na ndereti ya kwĩtara na ũcenjia wa rĩera. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Rĩrĩa mũtwarithia wa nduthi arĩ mĩhang'o-inĩ ya o mũthenya, huyu Yesu wangu yeye anaweza, akoragwo arĩ ũgwati-inĩ mũnene wa kũhuhia ndogo ndũrũ ĩrĩa mũigaga hatĩka-inĩ ya mĩrimũ ngũrani. Ndogo kuma kũrĩ ngari, nduthi na iganda kũrĩa matuĩkanagia o mũthenya, ĩkĩgucĩrĩria bata wa kĩrĩa kĩngĩtũma makorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere gwĩkĩra kĩrore mendekithia o mothe megiĩ ũtheru wa rĩera. Tũrona bata mũnene wa kũnyita itemi nĩ ũndũ wa ũtheru wa rĩera. Ona ũngĩrũthĩrĩria harĩa tũhandĩte nginya mĩtĩ, ĩrĩa nĩ andũ a nduthi haha mahandĩte mĩtĩ nĩ ũndũ wa ũtheru wa rĩera. Koguo na nduthi ĩno ya thitima nĩ ũndũ wa gũthiaga barabara ũkĩhũragwo nĩ ndogo, nĩ tũrona thirikari tereka wega mũno. Ona ngĩrehe ngari ciothe ituĩke cia thitima, ithuĩ no tũkene
nigetha tukahuhagia riera ritheru tondu ithuĩ ndio tutuĩkaga affected thĩinĩ wa gĩthũri na kaingĩ tũrwaraga pneumonia kaingĩ tũrwaraga tũgĩthiaga thibitarĩ ringana ũrĩa ndĩronire kĩgomano gĩkĩ kĩrarĩ kuo kĩa Africa Climate Summit kĩrarĩ kĩega tondu kĩrokĩte gũtuonia ũrĩa future rathiĩ gĩcenjagia tume ũhoro wa kũhũthĩra maguta tũingĩre ũhoro wa electric rĩu nĩ vision 2030 ĩrakinyanĩra twamĩthomaga mabuku-inĩ no rĩu nĩ kuona tũrona ĩgĩũka kũhinga agenda ya andũ a nduthi nĩ ĩraigĩrwo gacumbĩrĩ tondũ wa mbere ũhoro wĩgiĩ ũcenjia wa rĩera nduthi ici cia betũrũ nĩ irathũkagia rĩera mũno mwena wa mĩtogere koguo nĩ irathũkagia rĩera koguo kĩgomano kĩu nĩ tũrahopu nĩ gĩgũcenjio sector-inĩ nĩ gũcenjia mwena wa nduthi nĩ kĩrateithirie hanene harĩ atwarithia a nduthi tondu ndona hĩndĩ ĩrĩa tuge nduthi teno ũguo ya electronic ndĩrĩ na inegene yani ĩrathiĩ ona yani no ũhũrire ho nĩgetha tondũ ndĩrĩ na inegene rĩu rĩingĩ mũno. Ũki wa nduthi cia thitima bũrũri-inĩ ũkinyanĩirie kĩroto kĩa mĩaka mĩingĩ kĩgiĩ ũtheri wa rĩera. Mũbango wa thirikari gwĩtĩkĩria nduthi ici bũrũri-inĩ nĩ ikinya inene harĩ gũkinyanĩria matanya ma bũrũri, na ũmũthĩ ũyũ nduthi itanyihĩire 100,000 cia thitima nĩ irĩkĩtie kũrika bũrũri-inĩ. No nginya gerie gũtũhũthĩri maũndũ mamwe ma nduthi ĩyo matũgũithĩrie bei. Matũgũithĩria bei macoke magerie kana no mahote kũmĩthondeka ũndũ ĩrathiĩ ĩkĩnjicanjaga. Ikorwo nĩ register torĩa ngari ĩgũthiaga thĩ ĩkenjicanji. Kumanagia rĩu hau nĩ wega mũno na akorwo nĩ gũkuithio mũndũ arakuithio ũkuithio ĩtarĩ na bei ya igũrũ mũno. Na ũndũ ũngĩ naguo ũrĩa ingĩũria nĩ atĩ kana ici cia maguta no cihote gũthondekwo cituĩke ta icio. Kwa mfano mimi nakaa Mlolongo na kibarua na kifanya hapa Isli. Sasa ukilinganisha zile kilomita za kutoka Mlolongo mpaka hapa tayari nimekula karibu zaidi ya 20 kilomita 20. Sasa nikiongeza zile 20 ambazo nitatoka hapa tena nikirudi kwangu, hizo ni 40, ambapo hiyo pikipiki kama ina uwezo wa kwenda kilomita 100 tayari kilomita 40 nishaziharibu. Atwarithia a nduthi marenda thirikari yarĩre mĩtaratara mĩandandũku ya kũringia atwarithia mũrĩmo ũngĩ na gũtigĩrĩra atĩ gũtinagĩa na mathenya itanya rĩrĩ rĩgĩkinyanĩrio. No wega thirikari ĩingĩrie maũndũ macio na matũnyitĩrĩre wega. Mũndũ ndangĩhota kũgũra nduthi ĩno ya electric ahote kũmĩgũra na thogora wa thĩ kana aone andũ akĩheo rũni. Ũguo nĩ ngenete tondu ũhoro ũcio wa climate woka nĩ ũhoro wa inegene nĩ ĩrambe kanyihia noise pollution tondu ũhoro wa nduthi gũtindaga bara ikĩgamba inegene inene nĩ rĩgũthira. Ona kũrĩ ũguo marauga mũbango ũyũ no ũratũngio mĩhĩnga ta ũnyihu wa mwaki wa betri na ceceni cia gwĩkĩrĩra nduthi ici mwaki nĩ ngunderu. Sasa nataka nichukue hii pikipiki nitatumia nini ama nitaenda wapi ama wataniitisha nini documents gani alafu nichukue hii pikipiki. Ni macenjie nduthi ĩno ikorwo atĩ no irute na thitima na no irute na maguta kana mogere betri ĩyo yakwĩra thia kilomita 80 ithie 150 because betri igĩrĩ ithie 300 hau nĩ hegega. Matanya mana twĩ na motha ici nĩ kũnyitanĩra na thirikari na tukahoya thirikari na nyitanĩre na ithuĩ thĩinĩ wa gũthomithia atwarithia nduthi ũhoro wa nduthi ici cia thitima. Kũrĩ arĩa mahũthĩrĩte nduthi ici marauga nĩ njega no irabatara gĩthomo. Kĩrĩa ingĩra andũ nĩ metĩkĩre change tondu ũngĩaga gwĩtĩkĩra change nĩ ũkorwo wĩ thutha mũno. Change ĩrĩa ĩkuoĩ na thirikari cia Africa gũthiĩ ũguo global nĩ tũcenjie ũhoro wa rĩera na nĩkĩo kĩgomano gĩkĩ kĩrokĩte. Rĩu no njĩre andũ metĩkĩre matige kuga atĩ nduthi ti njega tondu ithuĩ tũraria tondu nĩ tũtwarĩte na tukona nĩ njega. Arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra atĩ atwarithia a nduthi nĩ magĩa na ũhũthũ wa gũkinyĩra nduthi ici. Thirikari ĩna itanya rĩa kwambĩrĩria kĩganda gĩa gũtura nduthi cia thitima mwena wa Dongo Kundu kaunti-inĩ ya Mombasa. Nĩ yanĩrĩire kweheria magoti ũgũri-inĩ wa nduthi ici na hamwe na ũguo thogora wa kũmĩgũra ũgatinangio nginyagia ciringi 160 gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Kuinĩkĩrĩra gwa kĩgomano kĩa thikũ ithatũ kĩgiĩ ũcenjia wa rĩera kĩrĩa kĩratabanĩirio gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi kũhingũrĩte benji njerũ kũrĩ atwarithia a nduthi arĩa matuĩte matua ma kũrika thĩinĩ wa gatarũ ka ũcenjia wa rĩera na njĩra ya kũiyũkia nduthi ici cia thitima. Ĩndĩ marauga nĩguo gũteithĩrĩria gũtigĩrĩra atĩ othe ao nĩ marika thĩinĩ wa thabarĩ ĩno.
thirikari ĩrĩ na gĩbarũa gĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ yahũthahũthia mĩtaratara ya gũkinyĩra nduthi ici. Ng'ano cia nduthi kuma itũra-inĩ ya Garissa, Eastleigh, kaunti-inĩ ya Nairobi. Njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.